Wameandirerirwo pata pesa ujue sura yako. Yani maundu maria macenjetie ri guthoma ni nguthi na mbere guthoma then kindu kigenda kiumire gicagire ndemta riu ni gukorwo ngi interact na riri na andu aingi then ni gukorwo na mieke ya kuingira mawira-ini tondu obviously wi gicagire kuu ti kwa mawira mari mairafu na kuu niguo tuinaga kana pata iria ciothe muratwita no then wi tauni-ini ni urakorwo na platform ya kwaria na andu aingi gukira wi mucii na nio matume mheshimiwa etagota Mheshimiwa uyu wakwa gwetwo Dennis Tumbi ucio niwe tumite maundu maya mahanike tondu okorwo tiwe sijui ningekuwa wapi. Asante sana na nilikwambia papa nakupenda tu sana. Wow. Turio haure rwimbo ni rwauma na tukiona cirwekira YouTube channel ingi andu magitugwa na ciuria nyingi muno ndenda gukorwo gituthereria horo wa YouTube channel nigetha ona aria ringi matakorirwo makiona rwimbo mathie maruone muthenya wa umuthi niki giatumire wikire uhingura YouTube channel ingi ndahingũrire YouTube ĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ login ciakwa cia email ya mbere nĩ ciorire so ĩkĩgeria kĩgerio ĩkĩaga kũingĩra na rĩu hau ndonire no kaũndũ kerũ kambĩrĩria mũtũrĩre-inĩ ndingiuga atĩ no nyende tu gũcokia ya mbere ti horu atĩ no njokie no rĩu Ngai nĩ anyonia atĩ ĩno nĩ new face ndakorwo ngĩkũhingũrĩre ngĩ njerũ so riganĩro nĩ marĩa mathutha focus na marĩa me mbere. Wow. Wewe example njega muno atĩ Ngai nĩ acenjagia mũtũrĩre wa mũndũ within even hours mũtũrĩre ũgacenjia nĩkĩ kĩrĩ gũtũmaga Cirũ athiĩ na mbere kana ũrĩ ũmagĩrĩria andũ arĩa marĩ kana iria arĩa marĩũkĩrĩria atĩa? Wambere uria ndiri momagiriria ni atiriri haria ndirari kila mundu ni onire video ya mbere uria ndari tiguo muthi uyu ndi fata na kwihoka Ngai na gukorwo wi muhambo iyo ndio inatufanyanga no na pride iyo niwe tutumaga tukorwo twithi watwika muhambo na Ngai mbere ni hau no hojuga Ngai mbere utiri undu utangicenjia ni wacenjirie na ona ciari ndagika by the way ilikuwa tu dakika and everything kaboom ikakuwa sawa.